Thutha wa komishoni ya ithurano na mihaka IEBC kuhingura mirango ya kampeni, Odinga atafanĩtie icera rĩa thikũ ya kerĩ Bungoma. Si mumeona? Huyu ni Karua amefika. Rĩkĩrĩtwo cama nĩ gwĩkinyia kwa mũtirithania wake Karua, erĩa magĩcorera mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ mbica ũrĩa thirikari ĩrĩa makombe gathana. Kwa hiyo mimi naambia nyinyi tunaleta mabadiliko Kenya hii. Nataka tutembee pamoja. Mko tayari? Mko tayari? Mjue kwamba kushinda tumeshinda tayari. Mimi sicheki na sichesi masaa ya kazi. Mukiona hii team, hii ni ya wachapa kazi. Tupeeni kazi. Muthiũrũrũko-inĩ wa matũra ma Masihu, Chwele, Sirisia na Bumula, Odinga orĩtie aheo mĩaka 5 tu ya ũtongoria. Mũtirithania wake Karua agĩtarĩria mwĩhoko wa ũkana yuki hotani na gĩcunjĩ kĩnene. Niambia nyinyi mara hii mpira inaingia kwa goal kabisa. Tumepima. Atumana hata wale wapinzani wetu tayari wameanza kuwa na hali ya wasiwasi. Kama mlima imesikia, nyinyi ndio mtawachwa nyuma safari hii. Tushikilie baba, kura zote siwe kwa kikabu ya Azimio. Yule mpinzani wetu ni double speak. Anawaambia kuwafurahisha, akitoka anaenda. Na alafu anachagua maneno yale atasema. Odinga okirire mbuto ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa arauga nĩ kũmwerekeria mĩguĩ ya gũkorwo atĩ arĩ na njama ya gũkana kungĩria wara mĩhang'o ya ithurano, akiuga nĩ dalili cia guoya wa kũhotwo. Tayari ameshaona dalili. Siona dalili anaangushwa, sio? Sasa anaanza kusema watu wanapanga kuunda kura, IEBC nini? Tuko na wewe. Si tuko na yeye. Leo ni msema kesho ni si mambo ya Ruto inakaa ni pato potea. If Wecha is not sure of Ruto winning, how can you the people of Chwele be sure? Si ana wadanganya jamani. Kiama kia UDA ni kiamũkĩrĩte igũtha thutha wa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩu Kipruto arapkirwa kwĩyeheria na kwanĩrĩra kunyita mbaru mĩto ya Azimio la Umoja. Upande wangu walitoa uteuzi ya yule ambaye atakuwa running mate wa ndugu yangu, na hiyo ndio ilikuwa mwisho ya misururu ya dalili ya kuwa na shida ya demokrasia. Atongoria aya matigĩte aikari na ciĩranĩro kĩheri, kĩmwe gĩacio arĩ gũũkĩria ũrĩmi na iganda gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Baba ukiingia, tunataka tusaidie watu wa Bungoma wapate barabara mzuri ndio wafanye biashara yao vile inatakikana. Arĩ kĩambĩrĩria kĩa kampeni kũringana na mũtaratara wa IEBC, mbũtũ ya Azimio nĩ inĩkĩrĩria icera rĩayo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Odinga na mbũtũ yake metĩkĩtie atĩ kĩrĩa mahanda thĩinĩ wa mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩtingĩtharĩka ona kana kwenyenyio nĩ mĩrũgamo ĩngĩ ya ũteti. Ribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Sirisia, kaunti-inĩ ya Bungoma, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.